Ando aingi tukoe joy. Hihi no tere marito maku maria megibandeini. So kila mundu wa joy but joy ni marito makwa mawini. Ndetwa joy ri ndaritinirie kuma kwi my real name. Marito makwa ni Joyce wa moyo wa irimo. Riu ngiona handu handi ndengetherera marito mangiri dinie ritwa ria kwa Joyce into have deleted to joy to do. Be joyful every time. Okay. Wabirini yu ni mwa koreko? Tiga tene. No, he did it abri yu kuina. Todo, kuma demona ndedete kuina. No, todo, nindroni reo potiniti ya kuina. Dona ture Kenya abri yu kuina. Okay. Kwa neki heo kora wana kukia wini kuma? Kuma deka nini. No, dionaga opportunity ya kuina. But dai sitodo ni dona opportunity re. Gona tu nyine. Okay, Joy we na album emwe. Dore na album egere eno noyo. No kajira tene hede raumire video. Ado ne mami etereire muno kuringana na SMS cia ndu ria ciraingira. Dona ndu mami etereire fio. Maroria egumete. In fact ona ngimaranjira ni magurire audio. Na ni mathikagiriria ona ngari ni nyumba nyumba kwao. I don't know what to think to you, Mena. Oh, okay. I'm going to go to the Facebook. Na namba ya thimu ni 0722334488. Thank you. No hota kumashokera namba na gikuyu. Uji sumwa. Joy auga gushokera namba yo yake na gikuyu. Ne kaundu karenda athia kashokera ringi na ringi. No mwiroreri wakwa tuma na Joy Joyce kana Joyce wa moyo wa moyo. Na ne mweni.com utorenda mwira. Kogo nyitanira hamwe nani muthenya wa rucio tukirora hitu na mwini uriko tavarira tiege nimenya mwini waku. Nda kwa barari ya ngai nda kunene ya mono ma Ire majo e ona iria we munene kwe umbi waku Nenda kwa bararia gai Da kunene ya mono ma Ire majo e ona iria we munene kwe umbi waku Eo deo kinyi vetie magoro Goro guo vene kwa dhombe yako. Kevi, kuna demushi? Kwa jeni. Hei. Kuhana hati ya nojoretie. Haa. Katari hidi dakinya mushi dakoro tali kuwa. Arafu ndakorana na mutumi olia. Mutaka hati ya wakago. Wakago hei. Arafu ni ya hei rifotishi yako. Haa. Kwa kutu gireweka. Leu, kutu gireweka arafu leu. Uroka da shigana. Nadi na shafi. Asa no uriongi wa kinyaju ya kujiraga ni ya muku alia na onake duu niki ya reda ni. Aya, le uri, ona jerituma na ke studio ye. Nadirona te na ihenyare ya guka, kugu wedu kama ke relaxi tu. Eh.
kore tu mwe hoke kumono motore reine wako. Amen. Ni mama odo maria ngai ajikeire. Ni makiugo yake uwo kiuga gutiri undu umuremaga. Nima ona ndirarigwo igicokia ngatho njuge yake. Na nikie ndironeka wina gikeno. Okay. Hi. Nando jeri uri anjoi kweni. Neni no ne ni uhoro ucio wa ihoya ndeciria ndari gwatiriri. Kai ngai atayikoretwa kiugo ihoya riakwa. Ona riaikara. Ihinda rĩake rĩrĩa rĩtarĩ rĩaku no agacokia karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere cecy nĩ ndĩ na thĩna okay. Ta rĩu wona nda ngĩkũrehe haha ngaga gũkũingĩria nyũmba rĩ maima me hau mũgũciari kana mamu wa mũthuri waku mami mũjiari gũcera Tegocera, okay. Acera kwa mũthenya karara. Tarua komete hau gĩtĩ-inĩ rĩu no rarigwa atĩrĩrĩ. Ageni mangĩgũcerera nĩ ũkũmaingĩria kũu. No nginya aigwe nĩ maũndũ marĩkũ mũraririria. Ona da excuseaga andũ. Ũrĩa mũndũ na mũndũ ingĩra na mũndũ. Ndangĩkũhe ona chance. Na mũthuri waku rĩu arauga atĩa? Ũcio ona nĩwe tũrehanĩte igũrũ biũ. Nĩ mũrakaru. Okay, ĩrakinya handũ atĩ nginya rĩu wanjohi no anegenirie niĩ. Tondũ rĩu. To dioi on dioi to ge kater ne dige to fio na dagger yego twist ma mi odwa gicoka mucie uria mudu okaga mugoka na muthuri mugaikara hau methaini dagimwe nginya chance aigagirira ndeto na toi taruona no twari uhoro wa wira wona mamingirira ehe customer ucio dagire hirio guo customer ucio gage kiriate na hatiri undu oi riu ngarigu tugukinyania ku tugukatiki ni dena stress piu na no uturaga utwaranaga wega na mwathani eh ni sasa gutakire handu nyumete njira-ini cia ngai no ni ndirahundukoretwo kirakarira mamwanyu no ndo muciari ah okay kurakara ndi murakaru ndigukuhenia toru nduge kihota kuhoya ukirio murakaru nihoyaga ma maintenance no ginya wabe umuonie wendo na nigetha ugithie na kwi ngai nigetha nawe ugetikirika mbere ya ngai ses eh are you real yes ses demonie wendo na nikwarani kwazo muthenya ucio ni muciari ona gukwazo kiugo kia ngai gitwiraga tuti aciari aitu na nigetha tuongererwo matuku ma guikara guku thi ndemutete miaka mingi no rigwe ni urarega kundiya tini tikureka aregete gugutia no ni ngugu ndirenda gugutethia ngwire gutiri undu uremaga ngai ngwire uhoro wakwa kwamba kumuonia wendo ambe arigwo ni ki gwacenji wambe ucenjie wambe umu embrace umuonie wendo muingi muno umukenerere o kihoyaga na ni ukuona uria ngai egweka ucio ingi mukenerera niguo angithama na nguo ciake ikare gwakwa nduramukenerera uikarite uguo uramukenerera ukihoyaga ni irandeithia no ni urahinyiririo nawe ndona ta waingira kirathi giake ihe ndiraingira kirathi giake tondu ni njue waga kumwenda utari na wendani ona we ngai mugukorwo muranitwo nake na ru wathie kuhoya nake ngoma akaruga magukwa ki uturi na wendani ses okay mahujio mau magiga ma muthenya ucio ngireke gucugurikire tumayo nginywa no jeri reke ngure nyingenaga hm jeri kare ke drama ni nyamukirite ai sorry ni ne kuwa droga atiriri ah ni ngenaga muno ni nyuguka haha kuhi tondu diboekaga hm wona handu ha guthie gym haha ni ho handu araga gym ngathie gwakwa ngacokaniria ngathie gwakwa mrego Ni kuti wega. Tajira kwa mwathire kwa kunene. Hm? Atikuru dira tu mara fari ati aguka. Kare kaye muraka guyu kaye kamu kumu gitiko. Jeri, ndo ari ni mathare. Ni ndireigwa. Rake mukirira ni. Na nikiu taraki jaririria. Ma. Riu ndiguo nginya sirwa nungire irio kaiga giuka ris nacio. Hm? Na jikirire riri anjikirire kadithini. Tunini. Joy ndakai guke muhutu. Yesi lege tokoborithie nyombe no tukuhiririe wira. Ati?
Atetia. Tukombori dia uko to kombore na ukuru gogo. Eh, hario hinya mutige nyoba teno hai. Niko pulio. Ai ya sati wega. Bide no era muito ri ha hari. Mutu keden. Ai ya ta asa. No wede u mujedi. Okay, wajohi ni arathi wera kuraihu. Ai. Mukire na ngari kaiwe kundu kuraihu mundu wi na ngari. Ngari mamine no gwera nyua kuma gukiri gukinya town. Eh, go kopuri dia. Eh, digeda mume aku inani. Eh, na inywe. Wa joy. Eh, ai asa. Eh, gura masa. Ndio lidikana kuna ni dasa lidirie je dike ya giki. Eh. Iki gwa munire tata dau. Ah, eto. To gira mania na inywe. Moki twa kwa magoko. Na ini mujikira indo ngari. Moko digira uguku na inyui ati thina no ngutu gwika tuguthamana tugwethere nyumba gaku ha guika eh mutiga ke yoguba siro mamire ne ikuhia stiki kalire muno ori wigerera mushi na ndaiwa gikorogosania kai kai tuka kale muna ndio na ataka ndikaruga wega kweli irio ne ni daruga ndatiga rore sikihwa Tukithie murorere kana irio ni ihiire. Ciatigaria hanini. Ni menyaga mathoria ni taimaga. Ni mathabu make mbaya maguyu tuikirie bici yo. Ni ndu urandika. Kari turugano kana ni ndu. Ni cia wira, ndungimenya. Oho. Kama mama kona ja enda chukulie chakula. Tia kwihoka ciro. Vi daini ndimurehere irio. Enda leta hapa ona tukikirira. Mukurira daini ngoko. Okay, githio igirire irio hau. No tie uikaragwo nunite thaa ciothe. Riu tariu na nginya mwina muthurugo mucio wa gundu korwo wiji. Charming, charming. No wike mundu wega murathime umwire jikarira miaka iri, jikarira miaka. Eh, to akoriwo ni ruraya muragithie. Sa to uikaro ha. Eh, mutigesi dia kuneyana nyumba eno. Nyumba no gotonaga uri ndatu ah digera kuigwa ndaturagia mafundi guku makimiaka hm we kya giki ndagi sari gina hinya muno nugo mami ati tuikara ugo mutigeciirie ma ndugeciirie no ji no jiwe no nyone ndutite wira wa furi muno na nigu ngenaga ngiuka guku Ate dirikanaga muthenya uri atuonanire ndimwanake nawe wari kaire tu kanitha ini uma Nuneki uri akariu Neke urathi ukahuma neka kafulaita Neke ndere no kunjireta njanjirire ngona ta jingiririe mbere Ni ukunywa mai Ndie ndaga kunywa mai ngaina Ndie mumero ucio Kade yako ko Ogwa Oh Ndio wesa wale u Eh Aya Ngaina Sorry. Johanna.